Hihi mauma o mahĩtia. I now have the honor to invite the former Prime Minister, Your Excellency Honorable Raila Odinga, to give his remarks and thereafter invite His Excellency the President. No na gũkĩrĩ ũguo, thutha wa President Ruto kũnyitwo ũgeni aheane ndũmĩrĩri yake nĩ Raila, ũndũ wa mbere uma kũrũnga mahĩtia mũtaratara-inĩ ũyũ na amba kũhe mũnini wake kanya arute ndũmĩrĩri yake. Those many remarks, Your Excellency, now may I have the pleasure to invite my brother, President William Ruto, to address you. Thank you. I think before I make, just hold on, before I make some remarks, I have listened very carefully to the leaders who have spoken, and each one of them has spoken passionately about the future of our country, as it should be. But let me ask my deputy to make a few remarks so that I can conclude. Mr. Deputy President. Ona thengia wa mahĩtia maya kwĩyumĩria, Gachagua ndanonekana gũkua ũndũ ũyũ na ũritũ ndũmĩrĩri-inĩ yake, na thutha ũcio acoka anyita ũgeni President William Ruto. With those few remarks, it's my duty to ask your President, Your Excellency, to address the country. Thank you. Thank you, Mr. Deputy President. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Your Excellency. Tũikĩrie na riboti ĩyo ya Mũmbi wa Chege, ndũgagĩtegetũre mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467, 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ tũthi na mbere na mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩgarũrĩte mũrũgamo wao wa gũtũma arigitani ya interns mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ, ona thengia wa gũkorwo mekĩranĩire ngirimiti ya gũtũmwo thutha wa thikũ 60 kũrũmĩrĩra mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gatagatĩ-inĩ ka ministry na kĩama kĩa arigitani kĩa KMPDU. Ministry yugĩte ũteti nĩ ũkoretwo ũkĩingĩrio mĩhang'o-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũreganĩtwo naguo nĩ arigitani aya arĩa rĩu makinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ya Wambui wa Njũgũna nĩwe ũrũmanĩrĩire na riboti ĩno. Ona thutha wa thikũ 60 iria ciaiguithanĩirio gatagatĩ-inĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU, rĩu arigitani a gĩkĩro kĩa intern monanĩtie marakara kuona ministry nĩ ĩgarũrĩte mũrũgamo wao wĩgiĩ gũtũma arigitani aya mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ ta ũrĩa maiguithanĩirie ngirimiti-inĩ ya mwaka wa 2017. Kũringana na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa arigitani ndagĩtarĩ Davji Atera, mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere gatagatĩ-inĩ kao na ministry kuma kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ maraiguithanĩirie arigitani matanyihĩire 600 nĩ megũtũmwo thibitarĩ-inĩ ngũrani ona gũtuĩka mũrũgamo ũyũ ministry nĩ ĩcokire kũũkanja mĩaraho ya ũmũthĩ. Tũtingĩtigithĩria haha twetereire mũno na no tũthire na mbere na mũgomo as interns nginya rĩrĩa tũgatũmwo. And this is genuine frustration. We've stayed out for a whole year. So you want to make a decision because people have decided to picket for one day. One single day. Unsponsored, by the way. Yes. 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 Kũringana na Davji, ona thengia wa gũkorwo makĩrũĩrĩra ihoto cia arigitani aya kwa ihinda iraya, ministry yugĩte mĩhang'o ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩria ũteti. They are holding our careers for granted, and they are holding our future for granted. And you can't have the president stand and say that this will be sorted. And someone feels threatened and decide that no, we are throwing all this under the bus. Nĩ ndeto yoereirwo na marakara nĩ arigitani aya, amwe ao makĩoneka kũremwo nĩ kũhitha kĩeha kĩao na kwambĩrĩria kũrĩra gũkũ magĩkinyĩrĩria kwaga kũnoga na gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno. That is deceitful because the meeting was supposed to be much earlier, and we have had meetings with them at odd hours, at different times, all across this past week. Maugĩte matirakua ngoro nginyagia ministry ĩtĩe ũiguano ũcio, amu gũtirĩ mĩhang'o ya ũrigitani mangĩhota gũtwarithia na mbere matarĩ na marũa ma kuonania nĩ matirihĩte mathomo na makehokerwo ũrigiti kũhĩtũkĩra marũa macio. We have nothing to lose. We have no jobs to report to. There is nowhere we are going. So it's as easy as us staying here. We can actually be reporting here daily. Maugĩte matirakua ngoro nginyagia ministry ĩtĩe ũiguano ũcio, amu gũtirĩ mĩhang'o ya ũrigiti mangĩhota gũtwarithia na mbere matarĩ na marũa ma kuonania nĩ matirihĩte mathomo na oho makehokerwo wĩra wa ũrigiti kũhĩtũkĩra marũa macio. Ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka arigitani a interns na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩroneka gũthiĩ na mbere na kwĩhanda, amwe arigitani aya mehĩtĩte kwamba hema haha ũtukũ na mũthenya nginya rĩrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩtĩkĩra kũhingia ũiguano ũrĩa maiguanĩire. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno makĩria Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo tũgũkorwo tũkĩambũrĩra hema itũ ya mohoro matũra-inĩ haha. Twĩna maũhoro mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria wona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe tũgaikwendithĩria hwaĩ-inĩ mũhoreru na tabarĩra wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na wagaki wa Mũthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ kĩa Lazarus Ihomba Thũmbĩ wa Muna kĩa Waroga, na nĩ kĩrĩa kĩonekire tarĩki 5 mweri wa Julai. Nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Thũmbĩ Ngotho na Wanjikũ Thũmbĩ a Kĩirũ, Murang'a County, na nĩ mũthuri wa mwendwo nĩirĩ Mary Wanjirũ Ihomba. Nĩ ithe wa Kezia Wanjikũ, Isaac, Cecilia Maina wa Roast House, mwendwo nĩirĩ Penina, Joseph Kimani, Samuel, Irene Gugu, Daniel Gotho, David Kamau, Grace Wakarindi, Ruth Mwaniki, Mũtigairĩ Paul, Jambi Kagwe, Susan, David Githiomi na Hana Wahĩtũ. Na ararĩ mũrũ wa nyina na Kanja Thũmbĩ, mũtigairĩ Ngotho.